Rĩrĩ mihango ya mathiko ma gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru irathi na mbere. President Uhuru Kenyatta hamwe na First Lady Margaret Kenyatta megucerete muciĩ kwa gavana mwena wa Runda gucakaya o hamwe na kuhoreria family ya gavana ihinda-inĩ rĩrĩ iritu. President amukirirwo nĩ mutumia wa gavana hamwe na ciana ciake, kuria ningĩ atarĩirio uria mihango ya mathiko iratabanio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo kumaharĩria. Minister wa mitambo na ukinyaniria Joe Mucheru ni umwe wa atongoria aria moima muciĩ kwa gavana Gakuru na niwe uthuritwo kurugamirira kamĩtĩ ya kuhariria mathiko. Atongoria angĩ aria moima gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na munini wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Mbugu. Nakuo itũra-inĩ rĩa Kanuna Kericho kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mihango ya kuhariria muthenya uyu no irathie na mbere, aikari manyitanĩire gutigirira aria marakinya gucakaya na andu a nyumba nĩ matungatwo. Twagicemania na ageni angĩ akuma baribari na nĩ twakiona maundu no marathi wega, twakihakikisha okorwo nĩ mwena wa ũtheru kurora kila kitu, okorwo nĩ indo iria irario gũkũ nĩ irario na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ nĩ maraheo indo na mũbango mwega. Gavana Gakuru ararĩirio gũgathikwo tarĩki 18 gũkũ mahoya makuo magĩbangĩrwo gũgekwo tarĩki 16 kanitha-inĩ wa Sitam Valley Road. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.